no tukiuga tukurugama na ma na kihoto andu aitu turugame na muthuri no warugamiria akiuga Adani ti njega kana itioro ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya, akasema hatutaki Ada, na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya, akasema tusiuze airport, ndio nimbokurugama na muthuri uyu, mutasimama na Rigiji, mutamuombea Ngai amurathime, Ngai amwike wega githigo ikarathi. Twina mheshimiwa muthuri wa kure Arari augaga watheti kwiremwo, etagwo Bwana Kinyanjui na athuritwo na rori rwa independent, eraga andu marie karati. Hello, turauga na ciohorio no tukwa no gukuti na roho wa Martin wa Janet kana wikuo bas muthuri eraga andu marie karati mone mbere. Asante, karibu. Family, kanitha, Your Excellency, Deputy President, marata wakwa, Rigiji, all protocols observed. Nidamugeithia na ngeithi cio andu wa mwathani muriega ringi. Njuge wakwa wa mbere ni kurehera birambi ciakwa handu-ini ha andu Arari Kirenga ni mwituriganiine haha na wa muhaka-ini ni akaga atia na mwe ni nyomo nyendeirie muiretu mutumia uria undugagira uria wathuririe uguo hana akiugananie kwenda andu a Bibilioni muri abata muno. Njuge wa mbere ni birambi ciakwa ngurehe na njuge family mugie na horo wa kwiyumiriria na twi hamwe muno mahoya na ni ngutumitwo ngeithi njuke ndimugeithie ni andu a kuria gwitu Arari Kirenga. Bwana Rigiji kana Honorable Rigathi wa Gachagua ngwire thiini wa Arari wi karibu. Andu Arari ona riria ndirathima blessi maranjuria matiraririkana ithuĩ ma MCA twaigire Wainuke, maranjuria niki mwaingatire mheshimiwa witu Rigiji atumia akuru, ngakimera ti ithuĩ ona ithuĩ twi thutha waku. Ngwire kindu kimwe Rigiji, nie ngetha giti ndiari na kindu ndari nakio, ndathiaga maguru na andu akuria gwitu Arari magitikira guthura guthukie muno. Ndaigua woka Nyambari ngamenya riu haha UDA yoka andu a independent ni mathira, ngora ngathi kuria Kabunge na ndi na karati gakwa Ngai ni ahotani oro nawe Ngai ni agukuhotanira hau mbere urathie ndina gikeno tondu hindi ndikarugama independent na twi hamwe nawe muno. Njuge Ngai wa mwe amurathime. Andu a Bibilioni ndimucokerie ngatho ni guthura mheshimiwa mkuu to twakinya kuria bunge haria ndienda kuheo support ni supportaga na akanjoya na iguru na njoke ndimwire andu aitu nitukuhoera Rigiji witu nimukurugama nake biu uguo muku aiga ni wega gutheria uguo. Ithuĩ ma MCA ma Kiambu he kundu twetitwo tukiuga ithuĩ tutigũthie tiga muku aige na thina. Niĩ nĩ ingĩathire ngĩthiũkagĩra ng'ethe tũbia twa kũigĩra twana twa no ngiuga ndigũthie ndikwendia ũrigithathi wa nyũmba itũ irio cia nda ta Esau. Tukirana tũgũikara gũkũ na tũikara thutha wa Rigiji na twi hamwe nake muno na Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ tũragũthikĩrĩria na tondu he ũndũ ũratwĩra tukire na twarakara tugeka atia tukaina ũguo muku eka atia aringithia. Mheshimiwa Karisho niwe watongoragia kuria gwitu, Mheshimiwa Karisho niwe wari MCA kuria gwitu akindigira giti we akĩambata kũrugama MP nawe Karisho ngwire nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩ mũrata wakwa na no tũgũthiĩ na mbere. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na njugaga watheti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria uguo tũrĩe karati biũ. Asante sana. Mheshimiwa Kinyanjui rohe nĩ ngwenda kũ recognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa, rũgama wĩke andũ ũguo bengi mũhũre irohe. Nĩ ngwenda kũ recognize acio angĩ matiuma kuo. Nĩ ngwenda kũ recognize Titus my competitor, rũgama wĩke andũ ũguo mũhũre irohe Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri. Nĩ ngwenda kũ recognize mahũre irohe. Tugaga gĩtĩ na nĩ ndĩmeraga na ngamothomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki. Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtĩkĩre nginyie hau. Rĩu ngwenda in my honor ngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũrata wakwa our former MP ũrĩa wathomithirie siasa tondũ nĩwe wahete wĩra wa Uwezo Fund, nĩwe wanjoire ndĩ ciamani wa nduthi akĩni mentor. No rĩrĩa athire mũrengo ũrĩa ningĩ mũranga nguona haha
no tutire twamena tuturite twi ndugu rekei tuhurire mheshimiwa Peter Mugai wa Mwathirohi oke take the protocol hau hangi sana karibu. Thank you very much. Asante sana. My honor. The People's Deputy President. Hamwe na atongoria aria othe meku a kanitha. Family ya Erastus Mwene Limuru. Hamwe na atongoria aria othe athure kwa jumla. Andu aitu aria mokire nigetha tumagarie Erastus na wendo muingi na uingi wanyu muriega.